ndakwithe mwe ritwa Victory Live Media ni muthenya ungi mwega na ngakioka Ngai wa mwene athite na mbere na ukorwo ikumenyera makiria na akorwo akwendete muno makiria ngekora karibu sana ni yakwa ndigecenjete yakwa ni Kevin Wanyambura na muthenya wa umuthi video turamicutira mukawa-ini wa Darugu Hotel ihara exit ya kuingira mwena wa Juja umete mwena wa Thika kimo mwena wa Nairobi ukomira High Point wakira mukiro uyu ungi ugacoka ikoroka hanini ni ukona kiingo kia Darugu Hotel guko naone swimming pool, the conference halls, garden ya Moiki, mishamanio ya makendete kanyamu kanini gawe kuda kamnyweso kidogo wada makendete gacai ciothe makiri nacio kidogo ukianĩria nao namba yao ihaho uguo korwo kimahurira thimu na Ngai wa mwene ukorwo akũrathimĩte muno makiria muthenya wa umuthi twina mugeni na ni muini wa nyĩmbo cia kugoca Ngai ena rugano very inspiring na tuko tukithikiria muthenya wa umuthi tondu akiri guku guo ri reke agĩtũnengeria rugano rwake but in the meantime ndũkariganĩrwo ukorwo like ukorwo share ukorwo comment na makiria moguo ukorwo subscribe to our YouTube channel na Ngai witũ ni ukorwo akũrathimĩte muno makiria muritagwo Recho karibu sana asante no kigwe muci muno makiria thank you kwa Victory Live Media ngwenda ko kirora ukirithia mwero ritwa Victory Live Media mwero witagwo atia umite ku mwiroreri wa Victory Media witagwo Recho Wangari ndi mutumia wa muthuri umwe Aman na nyina wa ciana nyingi njiarĩirwo itura ritagwo Igure ikuria kundu gwitagwo Eldamaravine constituency Maji Mazuri location Baringo County. Okay. Ndi arata ako kundu gwitagwo Maji Mazuri jigo makiuga anga Maji Mazuri ndi na kuu ndi ndakinya na kuu ndiri gutwara ni kundu kwega thengio muno wauga we nyina wa ciana nyingi ciana cigana uwe ko ndataraga ciana aroko ndi wa Baringo ndiri mukalenjini ndi Gikuyu ndina tuiretu tuiganona na tuhe tuiganona na angi megugiuka niguo twakwa moke aingire kwanja ri ngo matitaragwo uma yuka mari iki niguo uthomeire ku thomeire itura riu ritagwo Igure no thomeire Maji Mazuri RC Primary School nikuo thomeire twakiumaga Igure tugathii Maji Mazuri ni handu hanene ni more than 5 kilometers na twatwikanagia mutitu ndio ari mutitu mutumanu muno twagithia maguru tugathii tugagithomera kuu hwaini tugacoka gwakiri ona challenges ciakuo matura mwatrekaga 5 kilometers gutwikania mutitu-ini thiini mutitigagira gutiari na thina wa gwitigira gutiari crime hindi yo tene but riu mathina mokagira riri hindi yo tene gutiatemetwo miti ni kwagwaga snow na hindi nduri iratu na nyeki kuu ya imeraga hindi kwauraga piu nyeki ya meraga throughout koguo ragera snow iguru iratu iguru akinya cukuru twakinyaga before them twakinya twambaga kwirwo tuthiururuke kiwanja kiu giothe tukirogotaga mahuti maria miti igũithirie riu nurona na heho yo ringi nwahitia ni wahurwo ugandite mundu afiriza akia biu kwari heho ngamenya ndio hata ndio bara yako ikiria bara yari nene plus riu nikirengia na nduri furana maniguo na kwi heho kugite na wakorwo wina ni ndarukangu moko wakorwo wina ni ndarukangu moko no na kafe yo ndarukangu moko no ndirigio na ndironeka yani kwari challenges nyingi muno secondary naku athomera ko secondary naku ndathomera Naikuru kundu gwitagwo cukuru yetagwo St Columbus High School ari ya Muhindi riu muturire wahanaga atia muturire riu muturire kenjige wari muritu ndingiuga wari muhuthu uguo wari muritu toru no akigwa igwe riu turaikara ku itura riu ritagwo Igure then Maji Mazuri riu ni it's a kind of anita kundu gwa squatters ndingigwita slums no ni kindu ta kiu nona riu mathiurukirio ni mutitu gutire migunda gutire anything riu ithuĩ nĩ ithuĩ Igure riu ithuĩ twĩ mĩgũnda-inĩ no na ũndũ twarĩ mĩgũnda-inĩ rĩ no twahanaine ndimenya nĩkĩ hĩndĩ ĩyo anga nginya fertilizer na mbegũ citionekaga cia kũhanda koguo na irio no challenges most of the time twathiaga tũtakuĩte irio wona umire mũciĩ na heho na nduma na riu no nginya ũteng'ere nĩgetha ũkinye tene to matiendaga kũmenya ũrĩa umĩte kũraihu na ũrĩa umĩte hau hakuhĩ wacererwo wapanicagwo ũndũ ũmwe riu nĩ ũndũ wa ihenya riu twakoretwo tũkĩdevelop ihenya mũno niĩ ndarĩ mũteng'eri anga nĩ ũndũ wa practice ya daily ndateng'era mũno ihenya riu rĩa marathon na ngagĩtuĩka na ngathiĩ kũndũ kũnene riu twacoka twathiĩ cukuru rĩngĩ ndinakua irio
na rĩngĩ ona cai ndikũnyuĩte no but we are so many children tũragerera maũndũ mamwe rĩu tũtionaga tarĩ big deal twagĩkinya tũgageterera ranji arĩa makĩrĩ hakuhĩ magĩthiĩ marĩe macoke moke ningĩ rĩu hwaĩ-inĩ wakinya rĩu nĩ gũcoka na ũgĩcoka nĩ karĩma hĩndĩ ĩyo ũhũtĩte ũnyotete ũgĩkinya mũciari nake nĩ ũcio nĩ arĩa hĩndĩ ĩrĩa twahanaga tarĩ ũkoroni ũrakinya hetwo wĩra ũngĩ gakinya ĩrĩ twathiĩ rũĩ na rũĩ nakuo no kũnenanene na ũrathiĩ na ng'ong'o athiĩ rũĩ kwĩ arĩa megũkĩgayanĩria mathiĩ marĩkĩrĩrie mawĩra ma mũciĩ ũguo rĩu challenges ciahanaga ũguo ũgĩcoka gũkinya nĩ gũtukire gũtirĩ nginya kĩrĩa ndũrĩ gũtirĩ maguta ma tawa ndona gatawa karĩa gatagwo akanyitĩra kamwe nako keho na gatirĩ maguta ndaririkana hĩndĩ ĩmwe no rĩu kũu gwitũ nĩ forest gwĩtũmĩte twakanaga wega mũno na ndĩraririkana ngĩririkania mũthuri wakwa ngamwĩra haya nĩ ũramenya ithuĩ nĩ twekaga homework na tũcinga ũgakagwatia gakanaga wega ke ngamu ga paini mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo baino mĩtaga baino no ĩtagwo pine tree agakana wega ũgagĩka homework ũkarĩkia tũmathĩna ũguo na ndarĩ mũũgĩ mũno nĩ makwĩ kũrĩa wanyitĩte grade ĩrĩkũ ndigũkwĩra no ndarĩ mũũgĩ mũno primary ĩyo ndahĩtũkĩte mũno nĩ ĩrĩa ya over 700 ndĩraririkana nda approachaga 500 tũkũgeria that was nice rĩu nĩ wakiuma secondary mũtũrĩre ũgũtwara atĩa rĩu kuma secondary tingĩthiĩ mũciĩ gwitũ rĩu gũtirĩ wĩra ũngĩ wĩra warĩ wa kũrĩma peke yake gũtiarĩ any other source of income rĩu nake baba itũ agĩkorwo rĩu nĩ anjia kũrĩma forest nĩ ciero cirĩmwo baba itũ arĩ mũrĩmi mũnene mũno mũrĩmi but nĩ arĩmi acio traditional ti ta thaa ici agakĩnyita mĩgũnda ĩmwe mĩingĩ mũno rĩu niĩ na my brother ũngĩ wĩtagwo Paul thaa ici nĩ pastor kũu nĩ ithuĩ twagĩkoragwo mũciĩ hĩndĩ ĩyo aya angĩ nao nĩ marathoma ithuĩ twarĩ ciana nyingĩ mũno rĩu aya angĩ othe nĩ marathoma ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mũciĩ nĩ ithuĩ tũrateithania na aciari so we could go to the forest tũkarĩma twarokaga tarĩ ũrĩa ũrokaga wĩra akwandĩkwo ũgathiĩ rũcinĩ tũgatinda kũu na baba tũkĩrĩma hwaĩ-inĩ tũkainũka ona wĩra nĩ waingĩha akandĩka andũ andĩka andũ rĩ ithuĩ hwaĩ-inĩ ndegũtũhe mũcara hatirĩ wĩra ũngĩ tũrutaga mũrakĩrĩa gwake ndũrĩ na mabataro mangĩ tiga ma irio na aciari atĩ nĩguo maugaga ũrakĩrĩa gwakwa warĩ na kaũkoroni keho twarĩkia kũrĩma rĩ haya rĩu baba itũ arĩ mũhunjia na ithuĩ twakĩrĩ ahonoku nĩ tũrabatara rĩngĩ nĩ gũkinyire hĩndĩ ya gũthiĩ youth camp youth kĩrĩa whatever icio ciũngano ndegũcoka mũhuko akũhe mbia nĩ ũthiĩ rĩu ningĩ ũkarĩmie kwene nĩkĩo ndona atĩrĩrĩ kaba angĩatũrĩhaga tũrakĩmũrutĩra wĩra tũkarĩmia kwene then twakĩona mbeca cia gũthiĩ youth camp na ta nyendĩ umire ndĩrĩte ona ĩmwe tũtiatĩraga ona ĩmwe tũgakĩrĩmia ũkona cia mbia cia nguo cia karatũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩohagwo njuĩrĩ nĩ gatambaya tũgagĩthiĩ youth camp tũkarĩkia gũka rĩu ningĩ no wĩra ũcio ũguo no niĩ ndakinya handũ ngona this nĩ ta exploitation fulani ngarakara ngoimagara ngathiĩ na umaga wathiĩ kũ rĩu thiĩ taũni rĩu ndĩkĩrĩ ona arata taũni ngathiĩ taũni ngetha tũwĩra ũguo kana nĩ hoteli kana nĩ kĩ no ndatiga ndarĩkia kũrĩma ngĩciria ona hau nĩho kĩrathimo gĩakwa kĩaumaga twarĩkia harĩa twarĩkia rĩ ngathiĩ ta Eldoret taũni ũguo kwa aunti yakwa ũguo akanjethera tũwĩra ũguo ngebangabanga ngona tũbeca ningĩ mami agoka akangĩra akanjĩra njoke mũciĩ ti atĩ nĩ kũũra ndora rĩngĩ nĩ arona nĩ ndĩrabatara gũcoka na mũciĩ ngagĩcoka na mũciĩ ningĩ ngamũrĩmĩra harĩa kwahana ta kwarĩmĩka rĩ ndona yanjia kanegene fulani ĩga ũkwĩra umagara rĩu we nĩ yakwa nĩ you are abandoned or something rĩu ndona ũguo niĩ ndiendete inegene ningĩ ngehe cuguri ngathiĩ kũndũ kũngĩ ũguo na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndatuĩkanĩtie mataũni maingĩ mũno nĩ thiĩte taũni ĩtagwo Eldoret nĩ thiĩte kũndũ gwĩtagwo Mumias Sugar Factory kũu nĩ thiĩte na ngaruta wĩra hanini
ngathie Naikuru ngathie kundu gwitagwo Moro kuu anga nikuo ndaikara muno kundu gwitagwo Moro tondu kuu brother yakwa uria mukuru ungi no tiwe mukuru biu ni ikaraga kuu ni akiethaga twira uguo na ni anjitiire wira wa nduka kuu ni ndathire ngikara muno na ndi kuu nikuo ndirikana riu ndaugire ni ngucoka ni nguina kuina riu professionally guthie nginya studio no athie Moro anjia wira wa nduka ni anjia gukuhingura njira riu nduraikara mucii riu Moro ikara ihinda rigana atia Moro ni kurigana ndaikarire miaka igana ndathiite 2005 ngiuma 2007 mwisho ni kindu miaka iri na miaka itatu hau ngiandikwo wira wa nduka nduka yetagwo Farmland na njigua iri oho nginya umuthi na kuo Moro stage kondo macerere kuu ri muturire ukihana ta wagagira tondu mutumia uyu twaikaraga gwake atwandikite turiri twaikaraga gwake tugacoka riu tukaruta wira hau hake nduka-ini miena-ini ya mbeca ndori tutiari ahinyiririku riu ndona ni nguina ri he muini murata wakwa witagwo Nancy Torome gwiciria wanamuigua Torome uraina ndaina na kayo kanene ngoce riu ntwaranagiria na njira ya marua mbere iyo but riu nona hindi iyo thimu ni cioka ni ahuragira my brother thimu ringi akanjira riu tuthie tugakirekondi niwe wandwarire studio ni undu wa riu movement icio from Moro to Nairobi ngiona ni ndirahingica tondu wira wene ngiamua tu gutiga wira ngipasi wira wa uria ndiraigua calling yakwa ndatiga wira ri ngigithie tukirekondi nyimbo twarekondi nyimbo in the process ya gugieterera he muturire ko tarituha ndio tigire wira ni ndigire wira tubesa turia ndirathukumite natuo nitwanjia guthira nitwanjia kuhana ni turategetuka ngiona reke ndike course ya kiria ya gwika itamba ya kugemia embroidery ngigika ndio ngithie ngikombora nyumba to my brother nake ni ahikanitie hindi iyo ni kohiki ndakombora nyumba ri turaikara na ciana citu nacio ni ma day scholars riu twahana tari family twathamia gicagi riu ni tuoka no igua na twina ciana nyingi muturire warituha Moro ndinya nikiria atuma muturire urituhire uguo Moro especially kwaga irio no Moro nikuo kuma waru na indo ciothe twakinya handu tukona riu tutire na kindu then my mom ni akiturehagira irio na makara tondu ku twahuthagira makara ndio gutiari gas aturehera ndaririkana muthenya umwe agiuka agikora tuhunyukite akiuria niki mwahu akiuria niki mwahana ta ihe maguru andu aya kimira ho nginya maguta utire arimi ciaumaga 10 agithia gitugurira ya turehera waru uguo ni ndiona muturire ni nyihanire naguo ni uremire indo hinda riri yothe ri ciana ici anyu niwe citaya maire iguru niwe ciroreta iguru kahena mundu ungi na kana atire riu arani ndira survive uria mara survive marehero irio tugakiruga no kiria ndathukuma haha embroidery ndahava kugia hava guthira ndainuka ntwagura kindu agura mutu ntwagura kindu riu cigathira ni ndio ati guikara na mbia muhuko ona uraikara nacio ciha ndiona ngani ndituhirwo muno tareke nyambe ningi nyinuka ainuka ningi ngirutithia mami wira harathirire riu ndari na vision ya ndona atiriri no nime ndathie ngona ningi riu mugunda uria waheo ni mami ri wari after the end of the year ku mbembe igethagwo once per year na icio twarimaga twagetha akauga citu itire na gwa kuigwo ciake ni cihurire makumbi citu tuitenja then akauga atiriri ke twambe tuhure ici cinja itikario ni muthwai turihire aria cukuru ni mukahura cia ikumbi uguo agathia agatutunya ningi riu ciothe ngiuga reke ngure ki tuguku tukienyeji I bought some ndirikana ndagurire tukienyeji 12 na ndio ni 10 ona ndageretie riu ndanjia kuga niguanjia project haria cianjirie kurekerie kianjia tufunjo ngimutiga riu na hindi iyo ngiamua ni tutigaikarania na mami haha reke thie na tondu ndari muhoi Ngai muno ri thie ngahoe Ngai wakwa ndemere njira gicoka Moro acoka Moro niguo muturire wahanire ni waritarituha wa Moro
haya nyimbo iria ndainite ri ni ndakira mundu ainaga mbeca twera mundu aina anjitie kugia mbia ona itire iroima seima waneo karigo gutwara ku itire nginya video then niko ndaikarangire Moro from there haya gukigia haro ona haro na ya 2007 ni anjia kugia mutumia mwiritu ari murata wakwa ri aruta wira na guku kundu gwitagwo Kakuzi ciria no igua Kakuzi na guku ine ha makuyu we ni Mora na kuwe mari at least na ku Moro Kirisoi kunu ku bara yambiririo ithu twi Moro town wona riu makiura Mora ari we akiona wira na ku akindiririkana akihurira thimu akinjira riu ngithii na ni na kuguo kambuni uguo riu niguo ndekorire ndina kuguo Kakuzi ndathi riu twaruta wira wira naguo contract ku mundu aruta wacoka gasaini ukaruta gasaini ni haria contract yakwa yathirire nda saini ikindire ndu ikara kambuni ngina nduri wira uguo niguo ndokire Thika yuka Thika uguo ndoka Thika riu muturire ni wahanire ni wahutha ngiona mawira uguo ngianjia riu nginya biacara ciakwa ndarikia kwandikwo ni nyandikitwo ngaruta ciakwa uguo riu niguo ndaikarire Thika gikara miaka mingi from 2009 gikara nginya 2013 ndaikarire miaka mingi ngicenjanagia mawira different uguo no ndingiuga Thika muturire ni wandituhiire ona hanini at least ni wari mwega ndakire muhonoku ndathoma kanitha wetagwo wa KAG Makongeni Thika kuu nikuo ndoneire muthuri tugigibanga gwika uhiki twahikania ri uturire naguo riu hau niho wanjia riu kurita ndramenyete ri uturire ni warituha piu ndi andu mahikania kuria mbia ithiaga mwena wakwa gugitura wake gugitura ndirikana twaikarire twahikania twaikarire mieri igana mieri 3 uguo Thika tukiremwo riu nginya ni kuriha nyumba tugikarira deposit tukioya indo citu tukiinuka gicagi kwa muthuri hetagwo Mang'u ina Igatundu North twathie Mang'u ri ni ndakira gicagi kihana kiria gia gwitu tiguthie ngore mugunda I'm very hard working ni ngurima ni ngurithia kana ni mburi kana ni ki rugo kundu kwira igembe tambe tuhure mbembe iria cie ndathiete riu ndina expectation ni reke thie kumbe kuna ku ni gicagi ritwa mugunda gutire kamunda karia waonekani na hindi ni konekaga tondu anake angi matiakihikanitie no ni wika na mathainuru ndarima ri tubebe turia ndirarima ri ni tunini muno na tuboco turia turauma hau ni tunini nithi no time ukiuga ni kunine mweri mbuca igacamburira uguo tutire na stock kuru muturire warituha proper nake riu muthuri ni arathie Thika andu etagwo Jua Kali akayo kibarua kuguo Jua Kali ya kugura cuma ici cia second hand cietagwo ndu cuma ici vin scrap ni ciaguraga kiria arigwo ri ainuka ahuthira fare na raji igia kuinuka na igana riri no rio tukuria na no rio rucio ningi agetia mbeca cia gwithia muturire warituha guku mukuru ainuka ri gicagi ri gutire nginya nyumba naku kanyumba keho agimarire kanini akiubu kaba kugia thimu ici cia kamera ningi akoete mbica andu monage kari kariku but aria me kuguo Mang'u ni makoi kanini kaiganagira tu uriri etagwo akiubu kari mwana kaya makagira uriri ku na gitu ikanyitana metha ndingiiganira riu twahathire kwendia indo citu iria twari nacio Thika kiendia nigetha riu tugitiiria igukiiganira ni ndara na kanyumba gaka ni ka ndoro ka maturubari ni gukungu kundu guothe ni maica makindituhira reke ngwire haya gicoka riu ngikora andu nakuo kuu ti andu me ngoro njega ti andu megukunyita wega makwire mwari wa ithe itu guku ikaragwo guo nao ni agukurituhira reke ngurie ati hindi no uma Thika ri
no akorwo kajomba gaka ti we weciragia ti we weciragia niki giokire hakiri-ini ciaku tenya hatiri hakiri-ini ciakwa ndakwira ni ndari mundu muhoi Ngai ona thaa ici ndiri muhoi muno na nduragio ni mahoya baba itu no igwa ri muhunjia at least ni matumbicite wega thiini wa kiugo no horo wa kwihoka Ngai riu guku thina guku ranji to nginya yoneke sapa to nginya yoneke ndirikanaga hindi mwe riu muthuri arwara uguo oko nona riu ndekumagara riu ni twibange ndirikana hindi mwe ni gwakinyire hwaini akinjira thie kwa ng'ania murata wa kandengita Wainaina murata wake ukahoe mutu ngigithie ndathie kuhoya mutu ndathie kuhoya mutu ri ni ndu githie ugwete ndauka kuhoya mutu ngigikaranga ngikirwo tuirio twari tunini ngiria riu ngenda kuga kiria nguthiete gwika ri nake sister yake akauga atiriri hihi ni mugutigitie mutu tondu ndatumana githii ndaigua thitima ni ciurire makiuga ona tutiri ona ithuĩ twaruga kamucere niĩ ndiaugire kĩrĩa ndagĩrĩte nginya ũmũthĩ ũyũ ndaugire ndangũthiĩte o kũmageithia ngĩinũka ndainũka rĩ kana gakwa hĩndĩ ĩyo ndagĩa kana na gatiakoretwo gakĩrĩa niĩ ndakĩrĩa tũinini mũthuri rĩ ekũrĩa kĩ akĩrarĩra na hĩndĩ ĩyo nake arĩ mũrwaru mũtũrĩre watũritũhĩra mũno kũu ũguo rĩ na tũkona nao aya rĩu aya bamĩrĩ yao matirĩ na ngoro njega tukirana ni tũre no muri ari riu na mwana ndico tugite mwana twambite kura niĩ na ngago kumangu ni guthukire muno ngakabathika tuora twacoka thika na thika muguthi kwao tondu mugithamia mwakio indo cianyu ciothe na mwendia tuatu indo tunini gakondoro uguo at least agikuhiririe cie no arahuthagira ri tukirihe nyumba tuone kana ni tugwika atia tugikara thika ihinda ria mweri umwe na nuthu baba wao agikua na baba wao ni anyendete muno akua ri na ni ndakorwo ndagia kana ndamuhurira thimu to muthi ndamwira ndina kana na karetwo tawe akiuga kai uguo ukai muke guku nigetha ona no muikare guku ndimwira ni sawa no ndamwira ni sawa riu tugithie rucio tukiaraniria kionekana rucio riu ndari tuthie ri muthi agikua ona ndierirwo muthuri niwe werirwo akirwo ni tugicemanie mangu akinuka kumbe muthee ni ahurukire ari murwaru ni akoretwo e murwaru akihuruka uguo riu nie ri ndina kana kanini kuria tukurite ni mathina muthuri uyu niguo turendanite ni akua koguo ni twambe ningi riu tucoke tuke tucugurikie horo wa mathiko twacugurika in the process ri ku ni ta kwari roho muru tuna guku nja ni turagacira hanini no twacoka kuu tugathina pesa ningi igithira iria twari nacio tukiriha ningi ngari itucokerie tuindo twacoka ningi mangu hindi riu nona ndina kana hau riu no thina watwanjia riu wega riu niho ndirakwira twagaga nginya irio kanjira ngahoe uguo twathina muno ri tukiona kundu guku agati kwega ni ture nake muthuri ri ndaraikara kuu kuma tene riu arageria guikara kuanga gukamurema ni nani ri guku ni gicagi kieru very different from kiria nie njui tondu gwitu gicagi gutiagaga irio tiaga kindu guku riu gutiri kindu kuri he muthuri apostle mwe ria watu officiate uhiki akoragwo Nairobi mwiki twira atiriri ukai guku tondu ni ndi children's home muke tugiteithanie magika magitwira magituhaicia ngari twathire tukiaragiria njira-ini kuu guo ri wira uri ruta wira muna ndiri kuriha mbeca ici wira uri nayo ri ruta wira muna ndiri kuriha mbeca iriku ici then we went twathie kuu ri twikiruta wira riu tukiheo nyumba kanitha-ini ka ofisi ga kanitha no nyumba ino twaheo ri ndiri uriri turakoma thi nginya mwana akidevelop thina kianjia kurwara hindi ino twathie Nairobi tutierire mathi tutiamwirire tukura tuorire tondu tuona ndekwa understand na mathina ni magituingiire muno riu okire hwaini umwe agitwaga agikora kuburi oririria tutironeka
niguo erirwo ni my brother in law monekire mahaica ngari mathie akigeria gutwetha tukirega akiaga gutuona anga ni negene riake ri mwana anjia kurwara hau na hau ni guku ni turakiruta wira ni turaria tukahuna to ni wona ni children's home at least kwina mayorichas mararehe irio no kiugo mbeca atiri mbeca gutire akije mwico wa mweri onake ni mandari ni no urore wone mundu we kane na mbia arega ukarora ukona ndari kuneke tuthine wiyo tutiraga irio ndakwira nie kungikorwo ni watwikirwo nginya ni kiratu girathira hai muthuri nake develop mathina ma maguru guko gatagatu wa ciara arwara manyamu mahana mangu kuwa no nginya ekire mafuta hindu mafuta maya mafuta ndamona nie ri nginya mafuta mau ndire ndahoya twana twaku children's home at least ngagikira mwana nake arwara nikumutwikanithia thibitari ciothe iria njui ku Kasarani kwa DC Kiambu hospital twathondekithia mwana aria mbeca ciothe nginya riu apostle nake ni ahumire aretha mbeca tu akinitone ya cia thibitari ni twakinya handu ndatiga wira nyambe concentrate na mwana riu muthuri ni araruta wira no bado muraikara roko turaikara ku waigwa ni apostle na kanitha na children's home koguo ithuĩ gũkũ kanitha-inĩ ka ofici gake ni kwa tuhete rumu imwe no riu maundu mothe turatinda kuria home twathinika haria twakinyire handu riu ngiona ni tuthinire muno mutumia ari wa kanitha wendagia etagwo mama Israel ona riu akoragwo hau kiria Mwiki Hunters akinjira endagia diaper ici cia raithi akoruria then hwaini ageka atia agathie akara hau uguo na nima ni endagia piu we ni arathimitwo mene yo ni endagia akinjira etha mbeca nguonie wira uyu then he friend itu mwe wa mutumia ungi wari athie America. That is another story. Hindira muthuri wake arire green card ri amutigire muhiki wa mieri 3 amutige muhiki wa mieri 3 ri muthuri wakwa niwe watigire tamurorage uguo ni amuteithitie muno ni nake rira njira ciake cia hingukire cia guthie na kuguo ri ni matuteithirie muno ni matiendaga kuigua twina gathina ngihurira mutumia ucio atigitie ta 2 weeks athie nake riu ngimwira ni ndona wira ina ndire na mbia kijira urabatara mbeca cigana 3,000 akindumira ngandumire 5,000 ngiga wira ucio wa diaper nireke ngwire Kevin ndathiururukagia diaper kuma Mwiki ni ndigahe andu itoi Mwiki othe Hunters Santon guku gwitagwo Kiroka guku gwa Githii goka ngahana ta ndirenda kuringa Githurai 45 ngathie nginya Manji Mazuri na kuguo ngathie ngahana ta ndiraumira Mwiki na kuu ringi kwendia ciringi 40 utarathimĩirwo ndu ni rwangatherio ni tĩri hindi wothe urorwa kurwo na ciringi 40 tu peke yake ndina kana tukariganirwo karwaru ngorora gwendia diaper 2 kana 3 ciringi 40 kainuka hoire ma ngihinga ngahoya ni tĩri waku ukindega no kindega nguga ni tĩri waku wandegire nake mathino igwa inegene riria nario ateugaga ati niacokire kunjira mutikugacira mukurura kuu guothe ni mwanyimire gitio nginya mugacoka ha muhoe muhera noguo mukagacira riu ri agitu trace brother yake ri ndamwendete muno ndimwendete ankori witu brother ya mathi akimwira tondu noyo ngihota kwetha mundu uyu akwane ri ta mwethe akimwetha akinjetha kinjira muikairete tukiaraniria kuhana ati hi mwana ni arwarire nimurabatara mbia akindumira mbia cia gutwara mwana thibitari icoka riu akihenereria wega riu muthenya uria mathire riu maikare thi na mathi nigetha mathi amenye kuria turire akihura thimu agikira loudspeaker akinjira riu ngumahurira meire ni thia ndirato nekuoya muno ahura thimu ngia thimu kinjira mwana ate tutire na uru muyureko haha mwana twinake mathi akihuria thimu ndenda kumwira atiri
mukiuma guku mwana ucio kwanza uga mwana wakwa na no igwa ni wakwa mwana ucio ndari murwaru muthondekithie mwana ucio munjokerie mwana muhonu na muke haraka muno na ndamwira mutikuiganira ku mutikugacira nake muthuri wakwa akioya thimu akihuria thimu magithomanira makireha na iguru mareha na iguru rithie ni kurira ndirarira araneha na iguru mwana wakwa ituo gukua niguo arwarire riria arengire thimu ri ahorera ngimwira ugwika uguo wona guo mamwanyuga tucoke ku akiuga ndu ndiracoka ngimwira nturacoka tondu mwana wakwa no gukua we urarega kurwara niki inegene riri rarega gucokera niki we urware wona mwana wakwa no arakua gucoka ku riu no atukumera ati ni ukumenya uria ukumera nie ndatigire wira ku githi ngikora mutumia uria wanjirite horo wa ndaipa ngimwenderia stock yo yothe ngiona mbia muthuri akimwira reke twambe tuthie mathiko he kazini yake wakuite akira hapo reke twambe tuthie mathiko but arenda uria kuma ku kure kuguo tukia tuindo twitu tugithie twakinya Mang'u twakinyire kahwaini uguo mathe atuona agikena agioka njohorete mwana akimukua agithie na kuguo tamenya njokeirie mwana muhonu agicokia kana ndakahutia ti karwaru ukigwa kagwathia kana ni goka sawa ngimenya ni negene ria niri mugunda wakwa ngikora ni arimire na handa mbembe na mboco na waru they are doing very well akinjira riu ri rucio andu gwakinya ke oya mugunda waku gukurutira ko mbeca ni ndakuhandeire ya mugunda waku akihanda over to me interpreted this ni andathima ya mugunda wakwa ngimwira atiriri na guku no one mugunda ungi ingikombora akinjira akinjethera migunda riu ni ndacokia riu kiyo kiria ndari nakio ndi kuria mucii uguo ndarimaga ngikombora migunda Kevin nie ngirima migunda ndarima migunda nie ngiona ndina irio imwe nyingi muno nie ndakuigua ni ngahuta ringi then I remember ngithie ngigura tuguku tuigana Tegwire kionekio na gieka ate ona giikara no gikinyanagira gwiciria kiria kiari gwitu ndigicagire I had a vision but it was not yet time tuguku tutwiri tugiciarana ni ndahiguragira nguku guo nja ikahana mahua kuguothe ni uramenya nguku ciakwa cioka kuhondo itaturikitie citaturikitie cikomeire tucui mundu agoka akariha uguo ndakoraga nguku cigana na ikomeire riu ngianjia kuona Ngai then in the process ngihoya ni ndiririkana nigetha riu amwe guikara kuu na nduike murimire Ngai anjirire atiriri uhe aciari gitio nigetha ngurathimire bururi uyu ndakuheire uguo niguo Ngai anjirire nigua ta itanaigua wega ni Ngai ni anjaragiria ngeririo ringi na ringi he aciari gitio ngirora ngiona muthe ni akuire niwe twakiri close muno ndamwendete muno tu muciari githeti uyu ni watigore uyu rakinegena mwana akarwara riu Ngai akinjira no nginya menye uria ngwika na Ngai akinjira wona ndeka uguo ni akandathima ndi bururi ucio na niwe uhete we ni ndaigua mugambo ti muthuri waigua uguo muthuri ni aretha akora no awe ni riu ndangimira riu ko ni guthie thia wika agetha mawira kunene nginya kuu gwitu Baringo ni athiete akaruta wira wakwa ri ni ndirathie agathama ringi agathie Thika ni ndirathie njikarite hau no ni ndaiguire mugambo tiwe ni ngianjia kwagira riu ni wagire wende mathainiro no ni relationship ya ndotainiro na mathainiro ni koragwo inditu ndirauga mathe akiri muru no riu ni ndaiguire mugambo kirathimo giakwa gikoima kuhe muciari gitio ngimuhe gitio kiria kiagirire ni ndaugaga ona tungihitania kaba ndimukirire ndire ndamucokeria ngagikira kaba tukiranire no Ngai ndakanduira ni gukira niguo but for the sake of peace tugakiranira uguo ningi tugacoka tukendana uguo I remember it reached a time we had a group ya ini na mashabiki uguo macerebu maigana ona twikorwo na makidecide twanjie group fish cia parento ni twakirutaga mbeca imwe nyingi muno na condition yari no nginya urute mbeca icio mweri rita rimwe
ucoke no nginya uthie gicagi kwa mutumia ucio kwa muciari ucio ni kirico wana riu twi Nairobi na around ni riu ndi kunena nene no nginya tuthie ni kirico ni kuria Kisumu ni Baringo no nginya uthie kuguo it was a sacrifice ni parento eno ngimenya ni ndikamitwara gwitu gicagi ni ndiariirie uhoro wa muciari wa gwitu ndariirie uhoro uyu ni ngiuga yakwa ngarehe ku guku kwa muthuri andu aria twathiaga nao makiona ta ndirate mbao eti ni uramenya uria ureka ni ngatwara ku kuu nikuo tugoka tondu kuu nikuo ndirenda kirathimo tugiuka ona ndaheirwo ndi andu aya mbere anga ndari namba 4 tugiuka tukihumba muciari ucio twamuhumba agikena muno na mbeca icio tucitioyagwo ti parento iria ciokora mbeca icio ciothe cioyagwo ni chairman ni treasurer na chairman nao officials magacitara ciothe igekirwo bahasha andu ahutagio na nduru igoka riu ukohe kindu kingi ugukiguragira muciari ri ukagura riu na mbeca ciaku kando tugikiruga tukithie tukihumba muciari ucio and she was very very happy na akiaria kirathimo kiari kiingi muno iguru ritu aria kirathimo agiturathima yani arekereirie kirathimo ni ndanjirie kuona instantly kuma hau ri mweri ucio twamurehire kwi mweri wa 3 kana wa 2 the following month niguo Ngai atuheire mbeca tukianjia wira wa kurima riu professionally ngiga nguku nyingi muno ciari cia broilers tugiaka kiaga ngiga nguku icio hindi io cirakaga wega muno it was on 2021 early twanjia wira ucio ri nika tutagukigia mbeca taki ni mangiona kiria nderitwo wona watia muciari ni ugeka atia ni ngakurathimira ku ni ndakwira ndendagia nguku icio citigikaraga ta 5 weeks ni ndona kuma 100,000 na 5 weeks uguo twarathimirwo style ingi ihenya nake muthuri wira wake ukiagira riu ni atigite wira kuria arutaga akaiga wake riu ucio wa scrap nake arathimwo muno tugikara ri kuma twarathimwo ni muciari ucio ri twaikarire kindu 1 year si passed out agipasio nake akua ri uhoro ucio wake ni wa gikuo giake ni wa gitu watumakirie muno tondu ndarwarire ihinda inene tatiru ni agitutiga akuire last year kindu mweri wa 3 uguo no ni agikuiria turathimite meaning ona inegene riria tunegeneire ni undu wa kura kana ki tutiari na beef na kirathimo giake kiari iguru ritu kuma bado no tukionete progress nyingi muno riu miena-ini ya mbeca ngwenda kuga mathina ma mbia na mairio na maki ni mathirite riu challenges iria riu ngikoretwo nacio no anga iria riu spiritual tonake ngoma ndakenaga reke ngwire ona riu uguo twagacira riu ni twagia mbia ni twakigia yani ni twaikara wega mathina ma spiritual namo ni moka twanjia kuona maundu mahana tari witchcraft uguo ndanauga ringi interview nyingi no ndikire ndauga show-ini ino yaku no ngiende kuga utuko okorwo ni utuko tugakora he mundu urauga mbu ni maraitwo ringi ni ciana ni muthuri uguo then riu ngikorwo riu ni ndakirikira mahoya-ini biu tugakoragwo ringi ni turakorwo ni thuraku utuku thuraku ciroka cihana nyingi muno thuraku itari cia kawaida cioka utuku ucio ringi ngarwara gatwaragwo thibitari ringi itakuigua uguo until I realized this is a spiritual battle na ni ciekire wega tondu ni ciatumire nduike muhoi muno gituika mundu urahoya Ngai muno na Ngai akiringa ciama ni okire eliminated mathina mau one by one until today riu ni nyona Ngai ni ekite maundu mega maundu mau ma witchcraft magithie ni mathirite nginya hau uguo riu maundu maku ni magacira bara icio spiritual ni cioka cithirite wini naguo wanjiriirie ri wini riu naguo ri wini ngigucokia thutha hanini ndanjitie tene
Nĩguo baba itũ arĩ na kanitha. Then ndakoragwo ngĩitwo Sunday school ndainaga. Alafu nona rĩu andũ ana kũu gwitũ nĩ magĩaga ciana nyingĩ. Waigua kũndũ kwĩ heho na anga kwĩna irio. Ningĩ nĩ tene hĩndĩ ĩyo ndigũkiuga anga nĩ gwakĩũkaine maũndũ maingĩ kwĩ ciana nĩ nyingĩ. Koguo okorwo nĩ weekend ciana cihũrĩte hau. Ithuĩ rĩu mĩthako ĩrĩa tũĩ nĩ ya Sunday school. Nĩ ũgũtuĩka pastor, nĩ ũgũtuĩka kĩ ũguo. Rĩu niĩ ndatuĩkaga pastor harĩa ndaikagio. Ndamera mokĩre tũine rĩ, ndakora ngĩina rwĩmbo itoĩ. Ngamabundithia. Ndamabundithia ciana itikĩnyitaga narua. Rũciũ tũgakĩina ruo. Rĩu brother yakwa nena nene rĩ, nao nĩ moĩ ũhoro wa gũtunga nyĩmbo no nĩ gũtunga maige kana mainage o kanitha. Makĩnjĩra we wĩna kĩheo gĩa kũina. Makĩnyonia rĩu ũrĩa mũndũ kĩheo gĩoka. I mean the tune, when the tune come, you are supposed to compose the song like this, you are supposed to write it this way. Nĩo manyonirie ũrĩa njibatiĩ gwĩka atĩa kwandĩka nyĩmbo. Rĩu ngĩanjia kwandĩka nyĩmbo. Rĩngĩ ngona twathiĩ Sunday kũhunjio kĩahunjio. Ngagĩ-store in form of a song. Ũguo. Rĩu ithe tiguo tũgũgĩikara rĩu ndakũra ndaneneha. Rĩu rĩrĩ ndĩ Moro. Nĩguo rĩu ngũkĩaria na Nancy Torome ngamwĩra nĩrĩkwenda kũina ũguo. Tũgĩthiĩ akĩndwara studio. Studio nĩ rĩrĩ aini ta ND Gĩthuka mahit. ND Gĩthuka nĩ mahiti. Aya angĩ aretwo Kimani Philip Aba na Royce Kim. Rĩu Nancy Torome anjĩra studio ĩrĩa ĩraruta aini marahitire. Nĩno ya Wanyoike ndigũkua. Tũgũtware kuo. Tũgĩthiĩ. Twaina rĩ, tũtirĩ na mbeca cia gũkĩruta video. Na nĩ ma-support-ire mũno Ngai amarathime. Nancy Torome mena mũthuri wake ngĩrekondi. Rĩu nĩwona ndinaruta video. Rĩu ningĩ nĩ nyambe njikare. Tũgethe mbeca cia video kũrĩa ikoima. Tũgĩikara mĩaka mĩingĩ. Ndaina 2006 2007 nĩguo ndarekondi. 2010 nĩguo mbeca cia kũina ironeka. Rĩrĩ rĩu ndĩ Thĩka. Ndathiĩ twaruta video. Twaruta video ya nyĩmbo icio ciarĩ 8. Haya, nyĩmbo icio rĩu nĩ ndute CD. Nyanjie kwendia CD. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩ mwandĩke wĩra Thĩka hau Makongeni M-Pesa. Nĩwona ndihota kũrũria na M-Pesa ĩranibatara the whole day. 12 hours. Rĩu ningĩ ndendia tũ CD tũnini rĩ, ndatwendagĩrio hau rĩ, ngĩaga kũruta tũngĩ. Kĩhana rĩu nyĩmbo ciakwa na gũtirĩ mũndũ ũciũĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ ũhoro wa YouTube na media ũguo. Ngĩgĩikara ũguo. 2010 ndirĩ ndaendia rwĩmbo 2011 ũguo nginya 2013. 2013 nĩndahika. Ndahika nĩwona rĩu kũrĩa nĩndakwĩra kũrĩa hikire ona irio itironeka. Ũgũthiĩ kuuga ũhoro wa ũini ũrutĩtie nakũ. Ona ũini nĩndĩraririkana ndĩ mũini. Rĩu chapĩtwo hũrĩtwo nĩ gĩthaa rĩu na ndĩraririkana ndĩ mũini. Rĩu ũini wakwa ndacokereria 2019. Rĩu nĩtuona mbeca. Ingĩrekondi nyĩmbo. Mũthuri nĩahe mbia ndathiĩ ndarekondi nyĩmbo. Ndarekondete anga 5 anga 4. Ndacirekondi ngĩruta video 2020 nĩ ndathiĩ kũrutĩra video rĩ kwagĩa corona. Kwagĩa corona rĩ, ndona ngoma nĩabaitĩte kĩheo gĩkĩ gĩakwa mũno. Rĩu gũshoot video no thire ngacutĩre na gũkũ Kiambu Road. Hĩndĩ ĩyo gwitũ Mang'u nĩtũhingĩrĩirio. Ndũngĩathire Thĩka, ndũngĩathire Nairobi, ithuĩ twarĩ quarantine-inĩ. Gwĩka atĩa? Tũkĩaria na thigari cia mĩena ĩno ya Icaweri, Kenyatta Road. Cigĩtũhe a way out. Niĩ ngiuga rĩu mũini wakwa no nginya ndĩũrĩhĩre ngarama. Tũkĩgera ĩyo tũgĩthiĩ Kiambu Road tũkĩruta nyĩmbo. Twashuti nyĩmbo na andũ marigo mũcutire nyĩmbo atĩa na nĩ kũhinge. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Niĩ Ngai andathimire. Nĩwona hĩndĩ ĩyo maugaga gũtirĩ mbia. Ngai nĩgetha hakikicire nĩ andathimĩte aheire mbia hĩndĩ ĩyo. Ngĩthiĩ ngĩruta nyĩmbo. Na ngĩanjia ngĩciĩkĩra YouTube ngĩanjia rĩu ngĩcokereria rĩu ũini. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩngoretwo ngĩina. No ngoretwo ngĩcokereria ngĩkĩra nginya nyĩmbo ingĩ thutha wa icio. Thaici na nyĩmbo cigana? YouTube nĩ nyingĩ. Iria tarekondete, iria tacutĩte video nĩ cigana? Reke njuge ndirĩ rwĩmbo itacutĩte video. Tondũ niĩ ndekondaga rwĩmbo
ukirikia kuma kwa recording ngabangana na mundu wa studio. Okay. Tatine rwimbo rwaku rwa mbere wa hindi iria Nancy Torome rwimbo ruru rwakwa ni rwega ona ingirwikirwo na thaa ici rukorwo rwi rwega to nie mina-ini ya worship songs ni nyendete ku worship Ngai ni maundu maria nanjikira taruinire atiriri matene nginya tene gutiri kuoneka Ngai wa kuhanana na Jehova wa kuhanana na Jehova we mutheru we mutheru Jesu we mutheru Jesu we mutheru Jesu. Ndacokire ngirwikira YouTube. Okay. Oh, that's nice. Rugo kihoka uginyagia haru bara ici ciothe ciakoria cioka cigethira kacire oku bara reke njuge ni thiru ni thiru riu tiga turamenya Jesu augire pray without ceasing wicirie ni hoya nginya gakiuma muhuro wa riua niguo tondu riu na itwi bara-ini icio twakirirwo ni Mwathani bara ya kiroho nigetha tukihotane he muini we haria nja hi ni ageria karigwo riu ngwenjeria uini wakwa ucoke uthie nako ugera kumwira atia kianjia kuina ndari na motive ingi nderaga ati nguina ingi ngiembia kana ki no riu thutha wa hau uguo ni nyonete atiriri ha ndarutire album ya mbere ngicoka ngikara na mathina ri ndacoka kwanjia kuina hotanirwo ni Mwathani ri kianjuge ndari kirathi kia uini nigetha kia tungata uyu tondu thaa ici Kevin ni ndinaga ni undu wa undu ungi na riu uhoro wa wicirio ati ndiraina ngiembia apana in fact ni bandaga ministry ino yakwa ya uini ngagithie ngakiruta nithia ngathiire ni njethaga studio iria njega biu nigetha ndute kindu kina quality njega na nyimbo ciakwa thaa ici ni ona uguo uria Mwathani aheaga ukoragwo wa ku praise and worship ona ngithie YouTube ya Lecho Wangari urore ndire nyimbo nyinaga cienja ciakwa ikorwo ciguthathaia Mwathani kumworship because he is God not undu ni anjikiire undu kumworship from my heart na iria itara worship ngoro ngimu praise ngiheana rugano rwa ndari hatika-ini ngigukaira Mwathani ukindeithia ngikugoca riu ingienda kwira muini ucio atiriri ukiina uke ministry ino ukimenyaga ni ministry ni utungata na woka kuhunjia Mwathani through songs na ndugakorwo na motive ate ndoka kuina ngiembia ugutuika disappointed to nginya ugiembia na ingigiuka ni sawa ni njugaga uguo ni hingurite murango Mwathani angigakinya handu ni atiriri ni ngukurathima na mwena ucio wa wini ni sawa no ona ingikaina na njage gwika ati kugia mbia na njira ya wini Mwathani ni aheaga na njira ingi no aigua ni aheaga na njira ingi no ona ingiaga ni nderire Mwathani ndigatiga kumuinira na ndigatiga kumutungatira tondu ona riria ndi gwakwa ndiika ndakwira nyimbo ciakwa ni cia praise and worship cia ndresaga Ngai ni ndimuinagire twinake itwire ithuiri ngakimuinira koguo uke gutungata ukimenyaga woka gutungatira Mwathani hatiri undu ungi urenda neto ungehota kwira mundu yahaja ona hi muturire wake ni urituhete muno makiri ihinda-ini riri ndari wira ndari undu angika na mwaririe muthenya wa umuthi nie njugaga I am a living testimony mawe wi hau na ni ukinyite handu ukona mathina ugakua ngoro reke ngwire kwi Ngai woyanaga ringi na hindi iyo wonete mathina mau ri he undu njiraga andu tua Ngai murata waku tondu hindi iyo koragwo tukaniire wonaga andu othe methu tamba tue Ngai murata waku hindi iyo niguo kuigua mugambo wa Ngai na ningi Ngai ni agutwaraga situation-ini akienda guguconga ni undu wa utungata wi mbere yaku twerirwo ihiga ona ririega atia ri guku kware ri haha ndaru kware ona ringiagira atia ritingiaka no ona hindi ria ritikira gucongwo ricongwo ri kuu bado riatwarwo mucii ningi ricongwo wega ni bundi riake nyumba
na bado ona riakite no nyonaga makihura plaster ningi no mokaga kuriconga ringi tamba urie Ngai aragutwara situation ini oniki ringi he character arenda develop atangi kwihokera utungata winayo tari nini nyonaga Ngai atangiangereirie kuu ningi ingirire utungata-ini ndi kihiga kiuru muno ni thaa ici njongetwo maundu maingi muno ringi ndiari na ngoro ya kurekanira Ngai akingereria kuri andu manumaga ukarumwo angiona magoka riu magakunyita macati makuhure Ngai arenda kuona ukuriact atia Ngai agakwira ndenda guguconga gutue ihiga gutue mundu wina forgiving heart forgiving heart ndukana mahoya aca ni Ngai akugererie situation ni nditu ni tondu ndi mundu uria ungiarumire no akugere ngero thaa ici Kevin ni ona unginuma ngurekagira na ndiguaga kiundu ngoro tene ndaigua ta ngukua nginya pressure ikahaica thaa ici mona mundu anginuma ndiikaga undu ona ungiuka undunye kindu gigiakwa ndiguaga undu yani Ngai ni agarurire ngoro yakwa ni yagereirio thahabu iria igereirio mwaki-ini ni wene na mathina mau bado makabundithia kwihoka Ngai kumwihoka muno ati ugakinya handu nduri na gia kuria mwana waku ni arwarire nduri nginya iratu ndakwira ndoruragia diapers ni hoe kiratu ni ndirikana hindi mwe ndathire ngihe iratu ni gacokora ni chokora nginya ni ndathime nginya kungira nona mathiaga gikombanga makarogota kuria maratu mateirwo magoka makahaka ngamu na makahaka rangi iguru magoka makendia ciringi 50 ndathire kugura akinyenderia na akihe yarona uanga ni muthini muno na no ni uyu thaa ici ndirakwira ndireka biacara ringi kahe mbeca nyingi so there is God na ndukana mutetie ni undu wa situation ini iri niguo ringi situation iyo urenda develop itunda ria kukirianiriria ria kurekanira ria kwihoka Jehova tondu ringi utindikitwo gakona kau nigetha wike mehia niguo wini no uiye nigetha ugire shortcut ukionire thina niguo no wethe sponsor ithe matire kuo no wike prostitution nigetha wone mbia Ngai arenda umwihoke na ndirakwira wona wehoka Ngai no kuma situation ini iyo kungikorwo nini ndamiumire ni na family yakwa ona we no umiume niguo wehoka mwathani wa mutua murata muthuri waku ni mwang'ang'ana kuma kanyumba-ini karia ka maturubari gakioka Ngai ni akimurathimie na nyumba ingi njegega ni kiugo kiriku ungienda kumwira kwira muthuri wakwa andu mukunjira mundu wothe ukahana mararia muthuri wake no nginya atheke kiu ni murinjira gitumi tondu ndikwiciragia ni guguka kiuria ta kiu ungimwira atia nikimwira onake no ndimwire arathimwo tondu wa mbere onake ni akiririirie kwi mwathani ndagerire shortcut ni uramenya hindi twina thina uguo indi akwira ni andikitwo wira ni ndamwiraga mawathie ku wira-ini ndukanaiye ni undehere ndukanaiye undehe thukuma kiria guthukuma urigwo kindu ki harari ni no akihote kuiya ona cuma icio ndukanaiye undehere eterera mwathani na ni etagirira mwathani ndaiyaga na thaa ici ni mundu onake wandikanite that's nice yehokire Ngai ndukumwira nani ni mwendete athuri merigwo atumia niki mutu fosa kuga maundu maria matari Bible-ini no kuga ndauga niugaga atiriri husband love your wife niguo ugaga muthuri enda mutumia waku na mutumia be submissive no ni mwendaga gutugaruraniria tuge ithuĩ nĩ ithuĩ turendana na ithuĩ twendete kuigua twendetwo okay ni ndimwendete ona niĩ ni ndimwendete tondu ona ni ingĩorĩte niguo ingĩorĩte hĩndĩ ĩyo ya mathĩna mau mothe nyumba kama turubari ndiorire ici nĩ anjakĩire nyũmba nene ona ingĩaraka hau ndiramũria ici nacio nĩ ciaũ nĩ ndĩrĩmwĩta kĩhingũro ici tũikarĩte wega mũno mwathani atũteithirie na tondu ndakĩrĩ andekereria kuma kĩrathimo nĩ Ngai ndirĩ ndona ndekereirie amen nĩ anjigaga wega rĩu mwĩtagwo Recho mũndũ angĩenda kuona nyĩmbo ciaku kana hihi angĩenda gũkorwo akĩenda kwaranĩria nawe social media cia handle ciaku nĩ irĩkũ YouTube yaku ĩtaga atĩa na ĩkorwo comfortable kũheana nginya namba yaku in case mũndũ ekwena event handle ena handle rĩngĩ nenda gũkorwo agĩgwĩta ũthiĩ ũkarĩrie rĩngĩ andũ maybe mbeũ njĩthĩ ũguo andũ mangĩkuona kũ niĩ andũ mangĩ niĩ njĩtagwo Recho Wangari
wona ndakĩrĩ mũini ona mbere ona itakĩhikĩte koguo na ndahika na ndiakĩinire o hĩndĩ ĩyo ndiacokire gwĩcenjia rĩtwa njĩtagwo Rachel Wangari Rachel Wangari kũndũ guothe YouTube, Facebook, everywhere nĩ Rachel Wangari. Nayo namba yakwa ya thimũ 0727 73 0022 gacokera 0727 73 0022 na ningĩ ũngĩkĩingĩra social media ona Facebook ũkĩni DM nĩtũkwaranĩria. Thengi mũndũ wĩtagwo Rachel, na Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Your story is so inspiring na reke grace ya Ngai tũre hamwe nawe. Andũ yakwa kuga kũrathimĩte rĩ atĩ kĩrathimo yake nĩho arakĩrengera aca reke athi na mbere ũkorwo kũrathima ekae maũndũ mega mũno. Na wakinuka ndũkĩngĩthirie mũthuri ũcio mũno. Nĩngũmũgeithia. Sawa thengi. Barikiwa sana. Haya. Mũrori twa Victory Live Media. Ngai gũcokeria ngatho cia mwanya mũno na Ngai wa muoyo akwae kũrathima na akwae gwĩka maũndũ mega mũno makĩria nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima na atũria wĩkĩte wega. Angĩkorwo ndũrarĩkia ũkorwo ũgĩ-subscribe na thĩinĩ wa YouTube channel, kindly subscribe. On our Facebook page nĩyo Victory Live Media, ngakũhoya ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩ-like na gũ-follow na Ngai wa muoyo nĩagũkorwo akũrathimĩte mũno makĩria. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, namba ya SMS, namba ya kũhũra thimũ, namba ya WhatsApp nĩyo 0743737370 0743737370. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai wa muoyo akũrathime mũno makĩria.